Mihango ya kwendia kiama kia UDA matũra-inĩ nĩ thiĩte na mbere na gwakĩrĩria ambunge athure kuma Kiambu magĩcemania na atongoria a UDA matũra-inĩ arĩa marathurirwo kwarĩra mĩtaratara ya gũkũria na gwĩkĩra kĩama hinya. Gwĩtagwo Nyĩrĩ nĩ maracemanirie na president delegates tondũ inyuĩ mwĩ delegates a UDA, na kĩrĩa kĩratũmire Kiambu tũtirĩ tũrathi kuona president twĩ delegates a UDA tondũ he polling center ingĩ matiathuranire mũthenya ũrĩa tũrathuranaga. Nĩ kuonania turerwo mweri 7 wa 3 polling center iria citathuranire nĩ tugacoka tugathurane rĩngĩ nigetha tutuĩke complete as Kiambu County, nigetha muthenya ũrĩa mwene na munene wa kĩama gitũ arĩtana tugetĩka. Kururia akiuga atongoria arĩa maiyirwo maiyo na gũthiĩ mũng'ethanĩro na gũcoka kũhũndũka thutha-inĩ makoretwo matereirie mũingĩ wa matũra mao mahinda na tabarĩra nyingĩ cia ũthii wa na mbere. Wa mũcomba na kũimbũrire Nĩugire tigano maraheana. Nĩ ũramenya marateire mĩaka igana ya kũrutĩra andũ ao wĩra. O mekũu ndĩraka thoko ithatũ mekũ rĩu nĩ hĩndĩ marauga ti mwega nĩ mwega ti mwega. Mũmbunge mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Kiambu Anne wa Mũratha na mũmbunge wa Kabete Gĩthua wa Macukuru makiuga atĩ gũtirĩ hĩndĩ mangĩiywo maiyo maume thirikari-inĩ o rĩrĩ mũingĩ wa Kiambu ũnyoteire mogarũrũku maingĩ. Ndĩramũthaitha andũ a Gatũndũ ya rũgongo tondũ tũgĩũkangĩte matũra maya na tũkona gĩkeno kĩrĩa mũngĩkena. Rĩu thaa ici nĩ ũcio wĩna kĩondo wĩyohanie nake, na nĩkĩo waiguire Philip Kimani akĩũria rũciũ mũgĩũkĩtiga irio metha-inĩ. Angalia track record ya William Samoei Ruto, uone maendeleo ambayo ameleta katika nchi yetu. Yeye alianza akiwa mbunge, ameenda akipanda, akakuwa minister, akakuwa deputy president, akakuwa hata president wa nchi hii. Sidhani kwao wote ambao wanasimama kiti cha president, hebu ndio ukitoa moja uniambie. Alice Ng'ang'a akiuga atĩ mĩto yake ya gwetha gĩtĩ kĩa ũtongoria wa kaunti ya Kiambu ndĩgũthiraga yatĩra, amwe na kĩoneki gĩa kwarahũra maũndũ maingĩ marĩa mahotomete. I took that step of faith gwĩtĩkia atĩ ingĩihũria hoye Ngai njone favor before God and before men and women inyuĩ mũikarĩte haha. Everything is possible. Ate tutige gutinda tukiuga ati barabara tondu kũrĩa gũthiaga atĩrĩ wa macukuru akanyita gake acio makanyita kao. Reke Njoroge wa kũrũria nyite hake na ni ndĩ gavana akanyita kau kangĩ nigetha Gatũndũ North eririkanwo, Thĩka eririkanwo, Juja eririkanwo, Ruiru eririkanwo. He mũndũ hĩtĩirie. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.